Reke tubuke Kenya. Tubuke Kenya. Mugambo maguta. Doa ya machozi, doa ikivunjika. Doa ya machozi, doa Mugambo maguta. Tigatu. Reke tubuke Kenya. Tubuke Kenya. Mugambo maguta. Tigatu. Ucio Gatheo wa Njeri na mwale wa pasta Andira nditiga kunia kiongo kimya kiroko ninguko hembesa banda endiga serero kanitha emundo abata muno ndirenda guthie kuona miaka iri nduraga kanitha ucio njetagirira emundo abata muno ndirenda guthie kuona miaka iri nduraga kanitha ucio ndina kioneki nie njitagwo Gatheo wa Njeri nyinaga nyimbo cia muthungutho na makiria cia mugithi na in other words njitagwo mugithi master wa nyimbo cia Gikuyu tondu tukihura ngita na njira nene na tugaikwo tukinina andu matiganite na makenda nyimbo citu kwa hivyo tithura kinya utuika king with timely ninde ku graduate to another level. Gatheri ni nyimu ono gituma mpesa no wone ria gibandi njitagwo Lawrence Gatheo Mwangi. Gatheo ni tofani tondu ona gwitu ndaciarwo ugwa ndu mamikaga fan riu ati mami agita mundu ke onekana kamwira goka ugeithie Gatheo horo cio gaikoro ukiri horo pale muno tondu raigwa ndikana no ramwira ukogeithie Gatheo koguo ni ritwa riakwa rĩenyewe na andu matitikagia no ni ritwa ria gibandi riakwa. Gatheo ni papa wa mami rikimwana gya keri kihinga ndathini wa family ya andu atano. Gatheo wa Njeri aciarirwo kundu gwitagwo Kimathi Gaturi Murang'a County na agikurira okundu kuwa githomaga githomo agiamba githomo gya primary thini wa Kimathi Primary School agicoka githoma oku Kimathi Secondary School a day school riu agithoma secondary ni kwefundithagiria ngita kidogo na ahitikia kuthoma secondary school gutia Kiri University ahituka university ya Nairobi etagwo Kenyatta University na nikuo ararikirie degree yake last year. Thino no nginya ikero kinganganaga na wagaido weyo na bata ni gukigeria kwiciona mustire githomo ri ni kindu basic koguo taru degree weka ya mbere ona andu matirakorwo makimenya horo wayo muno na nitani hakwa ndithomaga nyandiko ni mundu thomaga nigetha ngina knowledge ya muturire na hote kwandika na andu na kuyandika because up to now ni ndire ikara handu ngariho ni mundu musara wa mweri na no ngituraga na ngihota gwithomithia maundu macio mangi mothe na ngariha nyumba na ngika maundu mangi matiganite family iho no ndikiri nene muno ngithoma riu ningikurire ona githomo kiu githome nginya wi mukuru riu mejita Baba Njeri riu noguo ona kana na kagito Njeri rwimbo rutitibatara guthii guthoma na ni kindu heago ni ngiheo na nikio gitethaitia andu aingi muno thini wa muturire na thini aria membere muno ni heo ciao riu koguo rwimbo ri rokire kuma na guciarwo naruo na koguo ndakoragwo ongiruhura ongithomaga in fact ni ndaumaga college ngathie gahura ndaci Thursday gacoka gathie gwika kigeranio Monday aria methukuru ndinga encourage meke ugo but still no ukorwo ugikuria kiheo giaku na wi githomo-ini na ndo affect mathomo maku tondu kiheo kia mwana ni njiraga muciari ndukahingiririe you never know talent ri hindi gabutha taru hindi yo nigetha nyume kuthie ndaci ndithie hwaini thaa 4 ndakoragwo njui ni ndibangite na kigeranio na ndathomaga mbere nga set time ndathie ndaci mathaa mana mutuku ri ni equivalent na mana mangi mundu ukora komete o college bado tondu he ona magithoma ri no makomaga so magathi toro for example thaa 4 na ni handu ha guthi toro ri ndathiaga wira ngacoka kindu thaa 9 koguo koma like an hour njukire 6 ndiharirie na thaa 2 ndikigeranio na hituke muno jabaya mweya yanjirire omundu thino erindira mwiri atareirwo nigetha kihonoke na kihonoka itathirite no ricoka njoine indi wa munyota makungwe ciria mari matangi Amunyota kungaranita guthukio Amunyota we ona nduturagia roko Amunyota junior ni nyingi tamakinya ndacine tumenyerere tutiga twika Amunyota senior kuina ndambire kuina mwaka wa 2011 ndauka college first year Kenyatta University uyigicagi ndungihota kwika music ni undu wa distance na mauru mari kutitari uthaisi kwina WhatsApp ratumina na music yaku wa record naki ngina album yetaga wa Munyota ya mbere biu na riu hindi yo no ndafundagia ngita kidogo so by that time ri ndakoretwo menyete undu ngihota kurugama na ndihurire ngita ni ndihuragira ngita ciakwa ciothe nginya thaa ici na ni nie hura nginya live ciakwa ngina noguo ndeka nginya hindi yo thagi cigathe wa Njeri na album ithatu ya mbere yetaga wa Munyota
ainire 2011 ina rwimbo rwitagwo wa munyota rugitagwo Come Baby Come na igitiganite ya kereni after 2 years itagwo Mwaru wa Pastor ina rwimbo rwitagwo Mwaru wa Pastor booster yakwa keritukaniro fina ingĩ nyingĩ ya gatatu ne warainire mwaka uyu ara release itagwo Maisha ni Makwa kana Saitani kana Muka wa Mundu nayo ine hurito na style ya one man gita kana mugithi na niyo ya gatatu ni wega gukumiria mitugo ire tari mega thini wa society yari ta lesson ndafundithagia andu ati mundu angikorwo Maisha ni interfere na mona njira etagiriire ungithikire maundu maya kutaga ni maundu mara marahutia andu each and every day mundu ucio ni aragukara wrong side na ona ungimwe associate muno ri no uge ena usaitani thina wake tondu arada gukuhotomia na njira imwe kana iri ingi koguo nikio ndahuthirire kigo kiu na to ni kigo trending ire right now andu matine time ya guthikira music mundo the funny thing koguo ungikira music complicated itora cira ngo hindi ya teneri people don't have time tona music yo maramigua lege WhatsApp ni akihituka kige kuhuro ladies and parts uguo no andu matine time ya gupay attention ya thikiria thimo cia tene no ayo catch group ya andu ari orenda nigetha hote kunyita ndarora target ya audience ri nikio gituma muda huthire kigo ta kiu ona rwimbo rwa ruigwa no kugia interest ona kana wa ruigwa once dara guns kalita kauka mwa ruigwa you have to follow and have interest music ni very funny tondu ni gucenjagia uri orarire na andu na igucenjagia automatically andu makambia gukona njira tofauti no ngiye ndefundithĩtie ngona ona uhana ate kana ate it's good to be humble reke andu makona njira yo na then ukorwo very much disciplined tona utari na discipline ndungitoria tondu nayo maundu ni mumerehaga ukoni ahiki othe athaka atumia ega mena indo ciao ona nginya atumia ene wakora ni marerehe na ndukageria kung'ang'ana muno tondu no umie Ndori madama kunywa turaga wi murefi obe wananywa bara ya tengwiciria ciothe Kenya ingewetaga masefefu pathirana sanga uruna ciorona yokozu nande na mawana kunda amunyota kungaranita guthukio amunyota wa munyota we ona nduturagia loko amunyota junior ne nyingi tamakinya ndacine tumenyerere tutiga twike wa munyota senior Tarutani ni koleto na kesi ya mheshimiwa akoletwa kinyagite nyimbo ciakwa agacihuthira undu thiini wa campaign agathia kari record without my consent atajuritie ndamwariria kaigino ndingehenda station iyo etwike a record in books ifundithia ainire maraina nini mamenye mena right thiini wa music ciao na magiro guciandikithia na ni property itagwo intellectual property na githungu ti kindu nginyita uge ati ino ni ongarie kana mugunda wakwa but it's your property because hena creativity urutite na wina patent right ya nyamu yo oko ni mundu rafatara kuruta wira na music ni aririe mwene tondu eho na follow the right procedures kawaina rwimbo aria mainite anini tondu matiramenya uthia ukarecord ukaregister kundu gwitagwo Kenya Copyright Board Music Copyright Society of Kenya igitagwa Prisk Camp igitagwa Riak ni nyingi muno so no wega ukorwo na documents ya kiria wina kinegetha ugaine giaku music yakwa kiria andu magiro mamenye ni atiriri ni nyina kagie kuringana na maundu maria ndirona na mostly nyinaga maundu maria marahutia andu na ni nyandika nyimbo ciakwa ciothe na ngacitunga na nyendaga cihutie mundu wothe na mundu wothe igwe e comfortable gicithikiriria ningoretwo ngikambia biacara itiganite cia wonjoria ningona company safuriaga some traders ndathie ndaona ndaheo apart from that ningoragwo ndi CEO wa music school itagwo Nyota Music School tufundithagia andu guthaka gita tukamafundithia guthaka keyboard drum set DJ academy na turenda ku expand etwike nginya nyamu ingi nyingi na from there ningeka music part time utukugora live performances kuma Thursday nginya Saturday ngakona contract different places poko ni contract wa uthio gacaina utikolinaga every Friday no Saturday wakora ifiri no thida ciaja Saturday ngiwe handu hangoreka family fun show leo sikosi hana uguo to harake no Fridays handu etagwo Kings Bistro hara fetoro-ini hau ndungijaga muno Keno town ndungijaga ugiri hau nuko na gathewa jeria Kenya live na kuruko gutiganite Thika ni nyina Gacagana different places ucio gathewa jeri Toka esonkerera ngwe dierumagira mundu no thoriri ninge mogwe watuko sokagio na nduma no gacokerio no haria wokira sege waigua urunenie we urage maisha ni makwa nguikara uria ngwenda wanjukaro nguce ndingwite Saitani utire kundu kunene okuira wanjukaro nguce ndingwite Saitani ewaigua wate muhera mbere ya rugio Jogona wa Musafa
Murio Alabama tautani ni ciana cinjitaga father thini wa music ale ta 50 guteithiriria makoro makurite thini wa music na ngiona mena marito manene gukira nginya maitu na nitucokagiria Ngai ngatho tondu mundu agiuka kuria njira agiro kumunia tondu we nayo wanonio kira gikiriaga aini ya nini muno ri ni kindu gitagwo pride we aina karwimbo kahuro thiku igiriri na ona no yora akathikiriria agakihura tondu matiako makamenya ageciria ni inete muno riu from there akakiru gitagwo ignorance the next step agatikira koria riu agacoka guka kwari kwaruda pio na hura kona tuika mundu habo geria kuona onokoro ni kuria mundu akwire ri niwe we ni woku decide kana ni wega kana ni uru no ndugathio utorike tondu ni uri kora ni kumire na ugithi kumwetha ringi ni ukona wa muigi no ire na ge take serious ona uni ndi na bali tondu akwire music icenjetie right now ora twikaga ithuĩ ri tuinaga mugithi ana man guitar ikubataraga ukoro we no we tu na mundu wa drum set ni bad but ti bad tairia andu monaga cia kawira cikona andu ta 12 kana andu 3 kana 8 uguo ni bad yakwa ndiri undu witagwo bad yakwa itagwo ritwa riakwa na wanjeta ni ukuona hau na bad yakwa andu 2 kana 3 kana ona andu 6 kuringana na occasion wa mbere igicokeria Ngai ngatho ni ho atukinyitie njokeria mutambo wa coro ngatho muno amairi wa marukini manyitiriye muno na tangathia cia giothe na njuge ni wega ni gutukinya na kunyitira aini eru ni tondu music itu ndingifutha njoke njire aini ari anini maraina mageria kuina music ina quality koro ni wendo kageria kuhe mundu fulani tondu wa mukofi ni create uramuhe nigetha tugeria kuria music itu na mashabiki makora mendete nyimbo cia kwa macokeria ngatho muno adigiria no kugeithania mucie family yako itu yothe ndamigeithia na yakwa na njoke ndimere ungikona wende nyimbo cia kwa ri either ni kuri andu marenda skiza nyimbo ciakwa ni ngumahe namba cia thimu manjire na andu mangenda kujita rasi ciao hurira namba yakwa ni ngwarie nawe ni nie ngugutumira skiza uko ni kwenda skiza nyandikira kiugo skiza ka SMS ni gucokeria skiza ciakwa ciothe ciagurire renda na ndacokia ngatho ni kunyitirira na gukorwo mutunyitirira mutigatureke hena kindu kiero ndiramuhariria muthi na mbere gutuhoera na gutunyitirira namba yakwa ya thimu ni 0726 173 014 0726 173 014 Mugambo maguta tigatu Segio tuirio champagia te urende mumbani ndamenya thayo wakwa ndionaga mathagira riũa inena ngeria no kurumwo kengethe thayo itaneyũraga sege waigua ũru nenie wĩyũrage maishani makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wanjũkaro ng'ucaini ngwĩte Saitani uthire kundu kunene ukuhira wanjũkaro ng'ucaini ngwĩte Saitani ewaigua wate mwera mbe